Itora-inĩ rĩa Kagundu-inĩ Kandara, Bernard Muiruri na mutumia wake Jane Wairimu ni hindi marethagathaga. Ni mathaa manini tu matigaru muthenya wa wohiki ukinye. Muiruri etheire ng'ombe mahuti ma kuigana, nake Wairimu arehariria guthie guthondekwo njuĩrĩ tondu no nginya ageme uhiki-inĩ wake. Rugano rwa Wairimu na Muiruri na ciana ciao ni rwandu marahonia nguraro cia mwĩrĩ na ngoro iria irehetwo nĩ okurio nĩ ndutu kwa hinda, ndutu iria cia matunyũkirie mwana wao wa mĩeri 9. Harĩtwo nĩ ndutu kena kuma mĩeri 5 gũthii na igũrũ. Kagĩthiĩ ũguo akĩnyitwo nĩ ndwari nini agĩtuĩka wa gũkua. Tondũ rĩu wangoo nĩ gũthiĩ gwetha rĩ, wewe ũkũrĩka nĩ ndutu nĩ gũthiĩ gũcaria. Ngongithĩ gũcaria. Angoo nĩ iratũ rĩ, ngongĩona gĩa gwĩkĩra. Nĩ tondũ rĩu ona wĩ mũrĩe ndũngĩkĩra kĩratũ. Mũtũrĩre wa nduma wĩ hakuhĩ gũthira tondu hamwe na angĩ tao 9 ni megwĩka ũhiki wa gũkũngũĩra gũtoria ndutu. Ni Jumamothi kiroko, muthenya mweru wa kĩana mawega maguo, ahiki 10 na ahikania 10, Wairimu na Muiruri mari aitari. Othe mari na githithi kĩerũ, hihi kĩrĩ kĩonereria gĩa kĩambĩrĩria kĩerũ mũtũrĩre-inĩ. Kanitha-inĩ wa Kagundu-inĩ ACK nĩkuo mohiki maya manyitithanĩirio. Mahotithĩtio nĩ gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu gũkũ bũrũri-inĩ kĩa Ahadi Kenya. Aingĩ ahiki na ahikania aya maratũrĩte mũtũrĩre wa gũthutũkanio nĩ mũingĩ nĩ tondu wa kũgũmĩrwo nĩ ndutu, no mũthĩ mũingĩ o ũyũ ndũnetigithĩria kũnyitanĩra nao. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Ahadi Kenya, Dr. Stanley Kamau, ũhiki nĩguo njĩra ĩrĩa ahũthĩrire ya mwanya ya kumĩria andũ aya mũingĩ-inĩ marĩ na riri kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩguo maigue marĩ etĩkĩrĩku gatagatĩ ka aingĩ. Rĩrĩa ndokire gũkũ mĩaka 10 nĩ ndonire andũ mena maithori, ngĩona andũ mena kĩrĩro, ngĩona andũ mena ruo, ngĩona andũ marekereirio, ngĩona andũ matarĩ na mwĩhoko. No mũthĩ ndarora andũ acio family icio 10, ndĩrona family ciena mwĩhoko, ngona family ciena ũtheru, ngona family cingĩhota kwĩrĩmĩra, ngona family cingĩhota gũ create future ya bũrũri ũyũ witũ. Thutha wa kũrenga keki na gũkundania ũcũrũ, o mũhiki na mũhikania matugwo kĩheo kĩa ng'ombe nĩ Ahadi Kenya, na oho mongererwo ngũkũ nĩ mũmbunge wa Murang'a Sabina Chege nĩguo mahote kũgacĩrithia umithio mĩciĩ-inĩ yao. Ngũkũ icio mũndũ ena itumbĩ ndangĩkorwo ũgima wake wa mwĩrĩ tarĩ mwega, na hĩndĩ ĩrĩa ngũkũ ĩyo yarĩkia itumbĩ arĩendie na ciambia gũtũrĩkia nĩ kũhota kwendia ngũkũ icio na ahote gwĩkũria. Nĩ twanjia face ĩngĩ, nĩ twauma face-inĩ ya kũruta ndutu, nĩ twathiĩ face ya gũkorwo tũkĩempower andũ. Nĩ mĩaka 10 rĩu kuma gĩkundi kĩa Ahadi Kenya kĩambia kũhũrana na ndutu makĩria gĩcigo-inĩ gĩa Central Kenya, kũrĩa itanya rĩao arĩ gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru mĩciĩ ĩno ĩhote kwĩrũgamĩrĩra. Igongona rĩa ũmũthĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia gĩkundi gĩkĩ kũrĩ mũingĩ o ũrĩa wakoretwo ũmathutũkanĩtie thutha wao kũrĩo nĩ ndutu kwa ihinda inene. No igongona rĩa ũmũthĩ rĩahingũra njĩra cia kũmetĩkĩra na wendo na ũiguano. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kagundu-inĩ, kaunti-inĩ ya Murang'a, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.